Kire reke tukwamukira na moko mere thini wa mutamburoko witu wa mohoro no mbere ndaya reke twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhariirie mutamburoko-ini wa mohoro. So go to their first dose, get their second dose. Bururi wa Kenya kwamukira njanjo itanyihiire 182 kuma bururi-ini wa Faranja riri Kenya na Ngeretha shigete na wiguano wa kunyitanira haro-ini ya COVID-19. Ule mtoto yangu ulifanya mbaya kuua watu, hata ungewacha watu halafu ukuje kusema kama iko na maneno. Family ya fitha wa borithi uriororagire arumeri ihinda-ini ria mathaa 24 kwiyumiria na gutariria kimako kiao kigie ndeto ino. Ngima ndirona ta ndirugaga na nguga kia ngoja ngaruga ngimanja ngasi gakurori ya kuruga tuirio tutu tuhuthu tunyeni gacai. Kenya gukaya ni kuongerereka gwa thogora wa kugura gasi ya kuruga thutha wa magoti kuongererwo, amwe riu makianjiriria gwetha njira ingi cia gwetha mwaki. Na mihang'o ya guthurima aria maranyotera itura cia makamishna kamiti-ini ya IEBC kuigira thiko ya keri, andu atatu makigirirwo ratiri-ini umuthi. Igere imwe inyanya igere no utwaririe kuhitukira kurego mwena gwa ndumiriri nguhi mwena gwa Facebook ni Kameme TV Kenya na kwa mwena gwa Twitter ni @Kameme TV Kenya. Reke tugikiaranirie thini wa mutamburoko wa mohoro ningeto Nungari wa Kamau na tuwekire na wa jiko wa njuguna. Reke twambiririe mihang'o ya guthurima aria maiketi ihoya ria gutwika makamishna a IEBC nigirire thiko ya keri kuri andu atatu mekinyirie mbere ya kamiti ya andu 7 aria mehokeirwo wira wa gwetha makamishna aya. Umwe wa aria mekinyirie mbere ya kamiti no ni ndagitari Catherine Kamindo uria warugamirire ceceni ni otari wa kura hindi ya githurano kia mwaka wa 2017 githagathaga kiria kiagomeire githurano giki gigituma ekore haceke. Caroline Jerry, Catherine Kamindo na Cecilia Ngoyoni ni omaigireirwo gabiro hari gwetha makamishna na kamiti-ini ya IEBC. I'm glad to learn that you come from Kargi. Mathaini mathaa 3:30 cia kiroko, Caroline Jerry Ng'ang'a ni uma wa mbere kuigirwo ratiri-ini kamiti-ino ya andu 7 kuri eteteire na njira nene na kuga niwe mwagiriru wira-ini uyu. A few more questions. Mathaini ma miaraho ndagitari Catherine Mushiro Kamindo urirutaga wira na kamiti ya IEBC ta munene wa maundu mothuthuria ikinyia mbere ya kamiti ino ithurano kia president gia tariki 8 mweri wa kanana mwaka wa 2017 giatuma ahinyiririo ruthingo-ini. The irregularities that were highlighted by the Supreme Court of Kenya were mainly to do with the transmission of results. Githurano ni giki Dr. Kamindo ari umwe wa aria marugamirire ceceni ni otari wa kura cia president nyumba-ini ya Bomas huko kaunti ya Nairobi, guku akirwo korwo ni mari na wigirereki utari-ini no rekereria wa mumirira ma githurano giki gutingiari na mahitia maria meyumiririe na gucungiriria igoti ritugiru gukanja mumirira maya. In terms of transmission, it's actually affected by factors that may be beyond the commission. Wa muthia umuthi auma Cecilia Ngoyoni uria weteteire na njira nene na kuga angikorwo ni agakorwo na munyaka gucagurwo tomwe wa makamishna ni agakorwo akihotora guthinga mianya iria ikoretwo ho IEBC na gucokia mwihoko wa Kenya kuri kamiti ino. I know that IEBC's role is sacred, is critical to this country's fabric, and as such I want to thank this panel for enabling me to be here. Uthurimi uyu ugakorwo githie na mbere nginyagia tariki 22 mweri uyu. Tugetigana na ripoti yo ni ati bururi wa Kenya ni wamukirite njanjo itanyihiire 182
muthemba wa AstraZeneca kuma bũrũri-inĩ wa Faranja na njanjo citanyĩtwo kũnyita itemi inene harĩ haro ya COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Wanjirũ wa bũrũri aratũtarĩria, gũkinyĩria rĩu bũrũri wa Kenya nĩ ũhotete gũtacũkia makinya manene harĩ ũheani wa njanjo ĩno. Mathaa-inĩ ma thaa 1:45 nĩguo njanjo 142,400 iria nĩ muthemba wa AstraZeneca cikinyire gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa France. Njanjo ici ciheanĩtwo rungu rwa COVAX na itanyĩtwo gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũthecani wa njanjo ya kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ igĩũka ciumia nini tu thutha wa bũrũri wa Denmark kũheana njanjo ingĩ 358. This particular dose is going to go a long way to ensure that those who got their first dose get their second dose. Ukinyaniria na riu andũ 5,311 nĩo mamũkĩrĩte njanjo cierĩ gũkũ bũrũri-inĩ na gũkinyaniria mũthia-inĩ wa kiumia gĩũkĩte. Mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya ũheani wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ Willis Akwale augĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgũkorwo ĩtigarĩtie andũ 300,000 tu arĩa matathecetwo njanjo cierĩ. Rĩrĩ arĩ ikinya rĩnene kũrĩ bũrũri wa Kenya. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩtũgũkorwo twĩkũrehera riboti ĩgiĩ ũteithio wa njanjo kuma bũrũri-inĩ wa Faranja, na njanjo icio igĩkinyire kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ riboti twĩkĩharĩirio nĩ Wanjirũ wa bũrũri. Reke twambe tũtambũrũke tũkĩmũrĩkia riboti ĩngĩ. Nĩtũgũkorwo tũgĩgũcokeria riboti ĩyo nĩgetha ũgĩtaũkwo maũndũ ũrĩa magĩtinda na mũno makĩria gwagĩũka nĩ ũteithio wa njanjo kũrĩ bũrũri wa Kenya. Reke tũthiĩ na mbere na aciari a Caroline Kangogo. Afitha wa borithi ũrĩa ũkuruhanĩtio na njũragano ya Rumere nĩ mahoete mũhera kũrĩ bamĩrĩ ya arũme yerĩ rĩrĩ maumĩrĩra ma postmortem monanĩtie Peter Nduiga oragirwo na njĩra ya kũrathwo. Aciria nĩ mahoete mwarĩ wao kwĩneana kũrĩ maabitha DCI gũkũ makiuga aga gwĩka ũguo ahota kũragwo. Gĩtaũ wa Wanjiko na riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ maabitha a ũthuthuria rũhonge-inĩ rwa DCI marethana na Caroline Kangogo, abitha wa borithi ũrĩa wĩrĩ ũrĩro-inĩ thikũ 4 thutha wake gwĩkũĩrwo kũratha na kũraga arũme erĩ. Bamĩrĩ yake rĩu nĩ ĩyumĩrĩtie na kuonania kĩmako kĩnene. Lea Jeb Kosgei ũrĩa nĩ nyina wa Kangogo nĩonanĩtie kĩmako kĩnene thutha wa ngero ici igĩrĩ mwarĩ arekũĩrwo gũtabania na ndaretĩkania na marĩa araigua. Pole mtoto yangu, ulifanya mbaya kuua watu, hata ungewacha watu halafu ukuje kusema kama iko na maneno yenye iko naye, lakini pole. Kũringana na ithe Barnaba Kipkoech, gĩko kĩa mwarĩ nĩ kĩritũ na gĩa kũmakania, ũndũ ũrĩa ũmagomanĩtie ta bamĩrĩ mahoya-inĩ. Ndio leo mandugu zangu na mandugu zake wakati unaona hapa wamekuja hapa nyumbani ili tuombe, na pia tuombe ili apatikane akiwa hai, ili atueleze ni shida gani ilitokea mpaka akafanya mambo kama hayo. Kangogo ũrĩa wonekanire rĩa mũico ũtukũ wa mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ thutha wa kũraga John Nduiga mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Kimbo, erĩ ũrĩro-inĩ ũndũ ũrĩa ũraguoyohia bamĩrĩ yake ndakae gũtabania njũragano makĩria. Pengine pia pato tutaona yeye, kwa sababu unajua akikataa na pengine wao itakuwa ni mbaya, lakini tunaambia tu ajisalamishe kwa askari mahali popote, ajisalamishe tu mahali popote hako, aende tu hata aende kwa chief kama anaogopa polisi wenzake ambao wanafanya kazi pamoja. Nĩ mahoete mũhera kũrĩ bamĩrĩ cia John Ongweno ũrĩa ũrarĩ abitha wa borithi Naikuru na Peter Nduiga ũrĩa ũrarĩ mwene kambuni ya ũgitĩri. Yale familia yote mbili ambaye walipoteza watoto yao, tunaambia watu pole kwa yale ilitokea, sababu sisi pia tulisikia tu kwa mshangao, ni kama bila pia wao walisikia, sisi pia tulisikia tu kupitia kwa mambo ya radio na nini. Maumĩrĩra ma ũthuthuria wa postmortem ũrĩa ũratabanirio nĩ ndagĩtarĩ John Mathaia kuma thibitarĩ wa General Kagũthĩka monanĩtie Nduiga ararathirwo mũtwe mwena wa ũmotho na rithathi ĩraumĩra mwena wa ũrĩo. Yatũmĩte atũke ihĩndĩ rĩa mwena ũyũ wa ũrĩo na agacoka ĩkananga tombo wake thĩinĩ na akaura thakame nyingĩ mũno. Bamĩrĩ ya Nduiga ĩtongoretio nĩ mũtumia wake ĩrĩa ĩgwĩkinyĩtie hĩndĩ ya postmortem nĩ monanĩtie kĩgirĩko kĩnene makiuga Nduiga ararĩ mũrũngĩrĩru. Yena mĩario mĩingĩ tondũ kuma na gugu ana no ambugire ndire yao kariani
Ndiraigua mbinyiririkite muno tondu mwana ucio ni warageria kundethia na agatethia mwarwa wa nyina. Yani ya mwarwa wa nyina ni mama kuru ni eri tumana na anake mana. Family ni turegua tukienda kwira thirikari ni menyerere muno borithi kwiraga kwamba gwita social media itangaze uvoro matambite kwira ene family imenye uvoro wa gikuo mbere yo gakinya social media ri. Kangogo gukinyeria riu ari riuriro-ini guko arume makiurio mamwihuge. Lakini ndaomba tu watu yote kweli aombe hata. Ngeribotera Kameme TV Jeta Getau wa Wanjiku. Rekere utucokere riboti ĩrĩa tũgũkwĩrithĩirie hau gabere na bũrũri wa Kenya nĩ wamũkĩrĩte njanjo itanyihĩire 182 mũthemba wa AstraZeneca kuma bũrũri-inĩ wa Faranja. Wanjiru wa Foro na riboti ĩno makĩria. Mathaa-inĩ ma thaa 1 na ndagĩka 45 nĩguo njanjo 182,400 iria nĩ mũthemba wa AstraZeneca cikinyire gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa France. Njanjo ici ciheanĩtwo rungu rwa COVAX na itanyĩtwo gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũthecani wa njanjo ya kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ igĩũka ciumia nini tu thutha wa bũrũri wa Denmark kuheana njanjo ingĩ 358. This particular dose is going to go a long way to ensure that those who got their first dose get their second dose. Gukinyaniria na riu andu 5,311 nio mamukirite njanjo cieri guku bũrũri-inĩ na gukinyaniria muthini wa kiumia giukite. Mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya uheani wa njanjo guku bũrũri-inĩ Wilisa Kwale augite ministry ya ũgima wa mwĩrĩ igukorwo ĩtigarĩtie andu 300 tu aria matathecetwo njanjo cieri. Rĩrĩ arĩ ikinya rĩnene kũrĩ bũrũri wa Kenya gukorwo utacũkĩtie haro-inĩ ya mũrimũ wa COVID-19. To be part and parcel of bringing in more vaccines to Kenya, thanks to the government of France. I think it's important to also state that Kenya is doing extremely well in terms of its vaccination drive, and we are delighted that we are seeing more countries donate vaccines so that we can reach vaccine equity. We sincerely believe that access to vaccine throughout the world should be global public good, and so this is the reason why France has been one of the leaders of the COVAX initiative. And bũrũri wa France ukoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria mabũrũri mangĩ na njanjo kuria gukinyaniria na riu uhotete kuheana njanjo milioni 2.6. Itanya rĩao arĩ kuheana njanjo milioni 60 gũkinyaniria muthia wa mwaka uyu. Maya mokite orire bũrũri wa Kenya wikiranĩire ngirimiti na bũrũri wa Ngeretha ya miaka 30 kuria bũrũri wa Kenya ukugunika na njĩra nene guoka nĩ gũteithĩrĩrio gwĩka ũthuthuria wa mĩthemba mĩerũ ya coronavirus ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũtuthũka mabũrũri-inĩ maingĩ, ũndũ ũmwe na ũthuthuria wa maũndũ matiganĩte sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Umuthi andu 566 nio monekanite na murimu wa COVID-19 na gukinyaniria ithabu ria arwaru guku bũrũri-inĩ aria andu 147 525 gikiro kia ugwatania ikirugamira gicunjĩ gĩa 10.6 harĩ igana. Andu 1938 nio manĩrĩirwo kũhona umuthi. Ithabu ria andu arĩa mahonete aria andu 176 456 andu 11 magĩkua na gukinyaniria andu 3,716 aria othe makuĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Foro. Ngatho Wanjiru wa Foro nĩ ũndũ wa riboti ona kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũgũtwĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro hanini tu. No nĩ amwe twĩkũrire ũgĩtwarĩrie nĩ wega ona ithuĩ twĩkĩmũrĩke ndũmĩrĩri ciaku iria ũgĩthiĩte na mbere na gũtũtũmĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Chege Wahĩ aikiuga Nungari geithĩka mũno tũrĩ gũkũ mwena wa Gabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Regina wa Mukorogo aikiuga twĩkĩre hamwe kuma kũrĩa ũguo mwena wa Elementaita kaunti-inĩ ya Naikuru. Na mũndũ ũgwĩtwo wa Nderi Gĩthemo kuma Kĩhuti supermarket Mũkũrũ-inĩ kuni kaunti-inĩ ya Nyeri nake ikiuga tugĩkĩre hamwe. Reke twambe tũikĩrie oro hanini tu nĩ tũgũcoka na mohoro mangĩ thĩinĩ wa mũtamburũko witũ wa mohoro, ndũkae gũthiĩ haraya.
Jinlad Housing Development Company Limited riu ni makureheire mid-year offer kuria marakwenderia broti na thogora muhore ithanwa mwena wa Juja Farm na Athi. Broti iria marakwenderia 200,000 riu ni 180,000 nacio iria marakwenderia 300,000 riu cikurukitio nginya 280,000. Mwena wa Kirima Mbogo nakuo broti iria marakwenderia 300,000 riu ni 250,000. Lemuru Mutarakwa rwa Mburi offer ni kuma 450,000. Jinlad Housing ni manyitanire na Equity Bank gukuhotithia kuriha broti o kahora kuma 8,000 o mweri. Uhoro makiria hura 0742819000 kana 0724252828 kana 0800720819 kana umacerere Githurai 44 iguru wa Lexo Petrol Station, Millennium Building na Thika na Victoria Plaza 4th floor room 408. Jinlad Housing, where plots are affordable. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies ni thukuru wa kiriu uria wi Murang'a tauni. Ihinda riri Edinburgh College ni maranerera intake hari kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho ni mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi nyingi. Edinburgh College mena kundu kwegwa guthomera, lab hamwe na library cia kiriu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere umuthi wiyandikithie kana uhure thimu ino 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Niko nyumbani, nilikuwa ndio napika chakula kidogo hapo. Sasa nikaa simu iko off. Ndio baadaye nipoweka on, nikaambiwa tumekutafuta sana, uko wapi? Leo umejishindia home makeover. What? Pesa ngapi babe? 200,000 Kenya shillings baba. Kuamini kusema ukweli. Kusema ukweli sikuamini kwa sababu kasema siku hizi kuna watu wengi wanapigia watu simu. Tuelezee kwa kifupi tu. 200k utaibadilishaje hapo kwako? Utaangalia kama biashara, sasa kuna biashara ndogo ndogo unaweza kufanya, at least kaanzisha hata kama pengine ni kuuza vitu kwa duka hivi kidogo hivi. Nataka kuambia watu wa Mombasa kwamba loto ni kweli, sio ndoto. Hata kama umecheza mara nyingi lakini usife moyo. Changamka, cheza loto. Changamka, cheza loto. No gatithio tuto gwikirite mwiroreri wa Kameme TV ni twacokereria na ikereka ria keri ria mutamburuko wa mohoro. Reke tuthie na mbere. Ripoti cia kuherithio na kuhamwo gwa ciana ikoretwo ikiongerereka oro muthenya makiria muno ihinda-ini riri bururi ugumirwo ni king'uki gia COVID-19. Akiaria hindi ya kigomano gia atongoria dini kigie mitaratara ya kunyihia ripoti ici, Minister wa Liba Simon Chelugui augite hamwe na mitaratara ire megukorwo makigathika ni kugitira ciana ni kugacirithio gwa gicunji kia watho ukonie ciana guku bururi-ini. Ngina wa Gwandurwa na ripoti ino makiria. Gatagati ka mweri wa mwambiririo na wa gatandatu mwaka uyu makiria ma riboti 105 ciĩgiĩ uhahami na kuherithio gwa ciana ni ciandikithĩtio. Gĩcunjĩ kĩa 93 harĩ 100 kĩa riboti ici arĩ ciana iria itiganagĩrio itarĩ mũrori nĩ aciari, na gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 100 arĩ ciana iria itũngagio bara ya kĩmwĩrĩ. We have parents abusing their children in the name of their other parent. Baba anamtuzi mtoto msichana, namwambia wewe ni mjinga kama mama yako, na mama anamtuzi kijana, namwambia wewe ni mjinga kama baba yako. These are violence against children. Minister wa Liba Simon Chelugui ekwaragia hindi ya kigomano kia atongoria a dini itiganite kuria augite thirikari ni irutĩire kugitĩra ciana na njĩra ngũrani arĩ hamwe na uguthurima weru gĩcunjĩ kĩa watho ukoni ihoto cia ciana, kwandĩka wĩra maabitha erũ a ciana thĩinĩ wa kaunti, kũrutithania wĩra na rũhonge rwa DCI makiria gũthuthuria ciĩko cia ciana kũra ica ikuhĩ. Some of the issues that causes violence
or what has been identified as perpetuators of violence against children are the family members themselves. And that's why emphasis must go to family level, parenting and the care of children. We must begin to discuss this issue of children protection at the family level. Mwena-inĩ wa atongoria a ndini mendekithĩtie maũndũ ngũrani mĩciĩ-inĩ, mathukuru-inĩ oro hamwe na thirikari-inĩ cia kaunti nĩguo kũgitĩra ciana. Maya arĩ hamwe na macira ma ũhahami wa ciana gũtuithanio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6, thukuru kwandĩka wĩra ataaramu a kĩmeciria nĩguo gũtara ciana, gwĩkĩrĩra mũkana kĩwatho ũndũire o wothe mũgarũ na kĩhoto gĩa ciana, atongoria a kĩndini kũnyitanĩra na aciari hamwe na arutani kũgacĩrithia mĩrerere ya ciana hamwe na mangĩ. In conclusion, we conclude by calling to mind that the aspirations of all Kenyans is for a strong and resilient society. This can only be achieved when children are granted a conducive environment for growing up and being formed into responsible citizens. Riboti nyingĩ cia kũhahamwo, gũtiganĩrio na kũherithio gwa ciana ciandĩkithĩtio ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũkĩhũrana na kĩng'ũki gĩa corona. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Kumana na kuongererwo kwa mathogora merũ ma gasi nĩ thirikari gũkũ bũrũri-inĩ, Kenya nĩ mambĩrĩirie kwĩnyitia mũthiori na gwetha njĩra njerũ cia kũhũthĩra rĩrĩa mararuga. Na Martha Mugure nĩ mũikari wa Dandora gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, na nĩ ũmwe wa arĩa mekorete haceke nĩ kũhatĩrĩrio nĩ mathogora macio, na kũringana na wĩra wake wa ciĩbarũa rĩu nĩ ahũndũkĩirie ũhũthĩri wa ngũ nĩguo ahote gũtwarithia mũtũrĩre wake na mbere. Wambui wa Njuguna nĩ atũharĩirie riboti ĩno ĩgiĩ ũrĩa Kenya mathiĩte na mbere kũhatĩrĩrio nĩ mathogora merũ ma indo gũkũ bũrũri-inĩ. Turatonya mũciĩ kwa Martha Mugure mwena wa Meka Dandora gũkũ Nairobi na kũmũkora akĩruta mawĩra ma o mũthenya ma nyũmba ta gũthambia indo na kũharĩrĩria famĩlĩ yake cai, na thĩinĩ wa meciria make aronekana gwĩcũrania kana nĩ kũrĩ kinya ihinda ngarama ĩhũthe kũrĩ Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Mugure ahũthagĩra mũtũngi wa gas wa ũritũ wa kilo 13 harĩ kũruga, na araruga aũbacĩrĩire nĩguo ikarange narĩ mĩeri 2 kuona thogora wa kũiyũria ũragwetwo agethithimũkwo kumana na ũrĩa wambatĩrĩte. Mũtũrĩre ũyũ nĩ mũritũ, nĩ ũritũhĩte. Rĩu ngona niyo na rĩu gas ona ta ambe ikare nyambe hũthĩre ngũ. Thogora ũyũ wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 37 harĩ 100 kũrũmĩrĩra magoti merũ marĩa merĩga kũgathĩkwo nĩ thirikari thikũ nini hĩtũku rĩrĩa mwaka wa kĩgĩna wa 2021-2022 wambĩrĩirie, na kũringana na Mugure ahũnagia tũnua makĩria ma 7, na ũyũ nĩ mũrigo mũritũ ambĩrĩirie gũtitikithio. Ngima ndĩrona ta ndĩrugaga na ngũnga kĩa ngũnja ngaruga ngima nja. Gasi gakorwo ya kũruga tũirio tũtũ tũhũthũ, tũnyeni, gacai, maĩ tũgakia ngũnja makahiũhia maĩ ma gwĩthamba. Ũgĩbatara kũruga na mũtũngi wa gas ũrabatarania ciringi 2,200 harĩ kũiyũria mũtũngi wa kilo 6 na ciringi 2,200 harĩ mũtũngi wa kilo 13, thogora ũrĩa wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 37 harĩ 100 na gũtiga Akenya matarĩ harĩa marĩ. Rũkũ rũmwe rĩ nĩ ciringi 10 kana ona kĩbaũ, ũkona karũkũ kau ga 10 ona gatingĩruga ona gatingĩcamũkia nginya cai. Kuongererwo kwa mathogora maya gũtitikanĩtie maũndũ maingĩ na gũkĩte o rĩrĩ namba nene ya Akenya yorirwo nĩ mawĩra mao, na kũringana na mũciari ta Mugure nĩ korwo thirikari no ĩtonye kĩratũ-inĩ kĩa Mũkenya ũrĩa rĩu ũtururĩirwo nĩ njĩra. Ihoya rĩa Akenya nĩ korwo thirikari no ĩgerie kũigĩrĩra maũndũ ratiri-inĩ, ĩthime ũritũ na ũhũthũ wamo, ĩmaigananie wega na njĩra ĩrĩa ĩtekũhinyĩrĩria mwena ũmwe. Thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra na gũtuĩka mũrigo mũritũ kũrĩ Mũkenya, na rĩu kĩũria nĩ nginya rĩ Mũkenya egũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Dandora kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Tũgĩtigana na riboti ya Wambui wa Njuguna, reke rĩu tũtambũrũke nginyagia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na kwa ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe
Muingi wa matora ma Nungari na Mohoro kaunti-inĩ no maturĩte na ciagago na mitangĩko mĩingĩ ya gũtuĩkania matura-inĩ macio ona kana kumĩria magetha mao na waruo makĩria nĩ kĩgirĩko gĩa gũtwara ciana thukuru kumana na wagi wa ndaraca ĩrĩa inyitithanĩtie matura macio merĩ. Muingi ugĩte ũgeretie gũkaĩra atongoria ao makĩrwo ndaraca ĩyo ĩrĩa yathereririo nĩ mayo mweri wa gatano mwaka mũhĩtũku ĩndĩ gũtirĩ umithio wothe makoretwo naguo. Wahua Ngugi na riboti ĩno makĩria. O kuma mweri wa gatano mwaka mũkũrũ hĩndĩ ya mbura ya mũiyũro nĩguo ndaraca ya rũĩ rũrũ rwa Kagumo rũrĩa rũhakanĩtie icigo cia ũmbunge cia Nyĩrĩ taũni na Tetu haha wadi-inĩ ya Nungari na Mohoro yatherererio nĩ kĩguũ na aikari a matũra macio makundĩra ruo hau matũrĩte mainĩte nĩ macangĩte na kũringaringa mĩrango ya atongoria ao gũtarĩ mũmetĩki. Makiuga nĩ manogete gũtobokerera thara ũrĩmi-inĩ wao gũtũra matitikaga ciana magĩtwara thukuru hamwe na gũthinĩkanio ũgwati-inĩ wa kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho nĩ kũrikaga rũĩ-inĩ rũrũ ta thambĩri makiuma kana magĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya. Kũrĩ kura kana gũthuthua ona karũthuthuo kanini mbaũ ĩno ĩtendera gũtendera ndũngĩhota gũkira rĩu bindagwo harĩa ũrona tũmahiga wikũrũke woe kamũtĩ ũkinye ũtobokie harĩa hariku ukire okahora ukuwe mwana waku kana nĩ twĩrĩ kana nĩ tũtatũ ukiria kamwe karehe mũrĩmo ũyũ ugacokera karĩa kangĩ ugagakiria tukona wagagu mũingĩ mũno. Aikari maranegena nĩ wĩra mũritũ ũrĩa makoretwo naguo wa kũriĩra mĩtino kana kũhonokia arĩa maharũrũkaga rũĩ-inĩ rũrũ na makĩria ageni kuma nja nĩ ũndũ wa kwaga ndaraca. Thĩinĩ wa Nungari kwĩna factory ĩmwe na nĩ heagwo kahũa nĩ arĩmi a Mohoro na nĩ maonaga thĩna mũnene mũno nĩ tondũ wa ndaraca ĩno magĩtwara kahũa Nungari. Kũrĩ na arĩmi a Nungari nao marehaga kahũa thĩinĩ wa factory ĩno ya Gakoe nao nĩ marehaga thĩna mũnene mũno magĩũka kũrehe kahũa kao. Ũguo nĩ tũhoete tũthondekerwo ndaraca ĩno na icenya ũrĩa kũngĩhoteka nĩgetha arĩmi mahota gũteithĩka. Ona nĩ hahonokete kũgĩa ngari kũgwa ngari igĩrĩ nduthi nĩ igwĩte ithano ngari nĩ ihonokete kũgwa ngari igĩrĩ haha ĩgoka hatari mũndũ harĩa tũrũgamaga nĩ ũndũ wa kũmuonia njĩra ĩgoka bua ore tondũ ĩratigire ndaraca ĩrĩ oho rĩ agĩkinya agakora hatirĩ ndaraca ngari ĩkaringwo bureki ona rĩmwe andũ atumia nĩ maugĩte mbu moya atĩ ngari ĩyo nĩ yagwa rũĩ no kwa bahati njaga Ngai agĩteithia ndĩagũire. Rĩu maroria atongoria ao matige gũthimĩra kĩmera gĩa kambĩini nĩguo maheane ciĩranĩro cia ũthii wa na mbere makiuga rĩu nĩ mamacanũkĩte na magataũkwo marakundio ruo nĩgetha kura ciao cikahota kuhĩka wega wona ihinda rĩu rĩa kambĩini rĩa hũra hũdi. Tũtirenda moke nĩ ũndũ wayo kana meke kambĩini nĩ ũndũ wayo tũrenda moke mbere ĩgĩũka makao marĩkĩtie. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩhoko wa aikari a gũkũ ũgĩtigara wa atĩ atongoria nĩ makũmetika mbu na marute wĩra ũrĩa mamathurĩire. Ũguo nĩ tũhoete tũthondekerwo ndaraca ĩno na icenya ũrĩa kũngĩhoteka nĩgetha arĩmi mahota gũteithĩka. Na mũroreri wa Kameme TV kũu nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ no ũcio nĩ mwandĩki witũ Wahua Ngugi agĩtũtarĩria ciĩgiĩ wagi wa ndaraca matũra-inĩ matiganĩte. Na reke rĩu twambe twĩkĩrie oro hanini tunongĩikagĩria mũndũ gwĩtwo Harrison Gathoni agĩkiuga twĩkĩre hamwe kuma kũrĩ gwa kaunti-inĩ ya Embu nake mũndũ gũgĩtwo Masha wa Nũngũtũma agĩkiuga Nungari tũkĩre hamwe kuma mwena wa Umoja agĩkiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona bamĩrĩ ya mũirĩtu ũcio kũrakĩrĩkana nĩ aragĩkiuraga arũme magĩthiĩ na mbere gũcakaya agĩkiuga reke ũndũ ũcio ũgĩthuthurio nĩgetha twĩkĩmenya nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere. Mkarabati Gwiji wa Nairobi agĩkiuga twĩ hamwe mĩtambo-inĩ kuma kũrĩ mwena wa Gĩthũrai nake mũndũ gwĩtwo Kagenyi Marĩ kuma Nyandarua. Reke twambe twĩkĩrie oro hanini tũgũcoka na ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko wa Mohoro ndũkae kwenyenyia mũtambo. Pikipiki na panga kupea ndugu yangu ajisaidia naye. Kwa hivyo ulishinda ndani ya wezesha bonus na wewe unataka kumwezesha ndugu yako. Kabisa. Amazing. This Friday hii mnyama itakuwa ni yako. Ndugu yangu unaitwa nani? Naitwa Collins Nyagaka. Collins kutoka sehemu gani? Keroka. Wewe ni mchezaji wa tatu. Umecheza kwa muda gani? Nimecheza kwa more than 1 year. Ulipopigiwa simu kaambiwa wewe ni mshindi, ulikuwa wapi ama ilikuwaje? Tupe ile picha.
Ilikuwa tu kwa stage na bangaiza tu. Nikapata message kwanza. Message ilikuwa inasemaje? Ilikuwa inasema nimeshinda pikipiki. Tatua 3 ni rahisi kama vile? Kama 1 2 3. Tatua namba 3 ushinde. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati na mabati ni Penta. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo wa Kabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811*502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo Wajigaya weru nigite mwene ni ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Gũkũ nĩ kwa mũciĩ wa Kĩgoco. Kĩroto wĩ nakĩo nĩ ta mũtumia ena nda. Nakĩo Kĩgoco nĩcio irio cia Ngai. Kĩroto gĩthina gĩatũmire Jusufu agenwo nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri. Nĩkĩo Kameme TV ĩrakwĩra Kĩgoco Live Band ĩtongoretio nĩ Martin wa Janet. Bũrũri kũrũgama O mũthenya wa Jumaa kwanjia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Kiumia thaa 7 cia mũthenya nginyagia thaa 9. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nitwacokereria oro rĩngĩ mũroreri wa Kameme TV nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩgĩ tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Itua rĩa spika wa bunge ya bũrũri Justin Muturi na mũrunawe wa Senate Kenneth Lusaka kwanĩrĩra gũkahũranĩra iturwa cia kĩũteti thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte ithiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani ciũria ciĩgiĩ ũritũ ũrĩa itua rĩrĩ rĩgũkorwo naguo harĩ ũruti wa wĩra bunge-inĩ cigĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria. Mwandĩki witũ wa mohoro Mwaura wa Gunya na riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte ũthiĩte na mbere kũnyitithio thing'a. Atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere kũharĩria matanya mao ma gũkahũranĩra iturwa itiganĩte gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Spika wa bunge ya bũrũri Justin Muturi na mũrunawe wa Senate Ken Lusaka nĩ amwe a arĩa manĩrĩire itanya rĩa gũkahũranĩra iturwa cia kĩũteti. Noguo gũtukania wĩra wao wa bunge ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie mawoni matiganĩte. Gũkũ ataaramu a kĩũteti makiuga nyota ĩno yahota gũcangĩra maũndũ maingĩ bunge-inĩ ici kwaga gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Gwakinya nĩ gũkinyanĩria matua marĩa mamabataraga bunge-inĩ matekũnyita mbaru mwena ũmwe wa kĩũteti. Mũrutĩre wao wa wĩra no affectwo nĩ gũkorwo atĩ nĩ mareka campaign na andũ maya kuona atĩ matigũkorwo mena ũigĩrĩrĩki wa kũruta noyo mahana majaji me kũrĩa bunge. Ũguo nĩ marutaga matua. Hihi nĩ tũrĩonaga matua maya mao me magĩrĩru
kurigana rĩngĩ mwe ũrĩa ciama iria megemeire kana mwena ũrĩa marĩ wa gĩsiasa nĩ tondũ nĩ mararũgama. Speaker Justin Muturi anĩrĩire itanya rĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte kũrũmĩrĩra kwa mũrũ. Na muroreri wa Kameme TV reke rĩu tũgĩthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua tũkũrera riboti yo ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ speaker gũkorwo makĩanĩrĩra makahũranĩra iturwa ngũrani cia kĩũteti na ũrĩa ndeto ĩno gũkorwo ĩkĩhutia mĩrutĩre yao ya wĩra thĩinĩ wa mbunge cierĩ. Na mwerekeri wakwa ũgwĩtwo Mũkami agakĩnjĩra riboti yo tũgĩkĩmĩamũkĩre tũharĩrio nĩ Mohoro wa Gunya. Atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere kũharĩria matanya mao ma gũkahũranĩra iturwa itiganĩte gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi na mũrunawe wa Senate Ken Lusaka nĩ amwe a arĩa manĩrĩire itanya rĩa gũkahũranĩra iturwa cia kĩũteti. Noguo gũtukania wĩra wao wa bunge ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie mawoni matiganĩte. Gũkũ ataaramu a kĩũteti makiuga nyota ĩno yahota gũcangĩra maũndũ maingĩ bunge-inĩ ici kwaga gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Gwakinya nĩ gũkinyanĩria matua marĩa mamabataraga bunge-inĩ matekũnyita mbaru mwena ũmwe wa kĩũteti. Mũrutĩre wao wa wĩra no affectwo nĩ gũkorwo atĩ nĩ mareka campaign na andũ maya kuona atĩ matigũkorwo mena ũigĩrĩrĩki wa kũruta nĩwe mahana majaji me kũrĩa bunge. Ũguo nĩ marutaga matua. Hihi nĩ tũrĩonaga matua maya mao me magĩrĩru kũringana rĩngĩ mwe ũrĩa ciama iria megemeire kana mwena ũrĩa marĩ wa gĩsiasa nĩ tondũ nĩ mararũgama. Speaker Justin Muturi anĩrĩire itanya rĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte kũrũmĩrĩra kwa mũrũ na gĩkundi kĩa ndundu ya athuri angĩ matamoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte ũteti mũhiũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũrehe ngayũkano nene kũrĩ atongoria gĩtarũ gĩkĩ. Ngucanio ĩno ĩgwetetwo tondũ ũngĩthararia wĩra wake bunge-inĩ na rĩmwe gũtua matua matarĩ na ũigĩrĩrĩku. Kuona we ndagĩrĩirwo nĩ kũnyita mbaru mwena ũmwe wa kĩũteti rĩrĩa arĩ bunge-inĩ. No ũndũ ũyũ ũkoneka gũkorwo ũrĩ ũritũ kuona nja wa bunge nĩ arabatara gwetha ũnyiti mbaru mũnene kũrĩ andũ arĩa arehoka kĩũteti. Tau nĩ tũronire speaker Justin Muturi agĩbocwo gũcokeria andũ amwe tondũ nĩ mamwatakire mũno rĩrĩa arathire kwamũrwo. Ũkona rĩu nĩ meherire, nĩ maratiga kũmuona ta speaker. Rĩu nĩ mona nĩ oima kiugo, nĩ oima nja nĩ anjia kũguthũrana nake. Rĩu rĩ manjia kũguthũrana ũguo rĩ nona nĩ kwagĩa no hakani wa ndoro to ndarĩ harĩa agĩrĩire gũkorwo harĩa mũirigĩre na harĩa na matamu motongoria fulani. Rĩu nĩ eherera matamu nĩ oka na kũrĩa tũrĩ na nĩ oka kũrĩa siasa ihiũhĩire. Rĩu nĩ ahiũhania nake akaranganwo nake. Rĩu agĩcoka kũrĩa nĩ ahũmĩte nĩ mũrakaru nĩ mũhake ndoro na andũ nĩ megayũkanirie na mĩaho yao kũringana ũrĩa ithurano ireka atĩa ireyaka. Mwena-inĩ wake Speaker Ken Lusaka atanyĩtwo gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana itĩna rĩa kerĩ kaunti-inĩ ya Bungoma thutha wa kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Kũrĩa nake ang'etheirwo nĩ ciũria ciĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wake kũngĩkinya Senate nĩ gũthũrima gavana wa Bungoma Ukireherwo kana no atuĩrwo cira na kĩhoto kana Lusaka no ahũthĩre mweke ta ũyũ kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti. Rĩu mũndũ no aikarĩire harĩa rĩ rĩngĩ wahota kũmuona ũkamuona na ũrĩa aroigĩte ira rĩrĩa ararĩ campaign-inĩ kana kũrĩa matinda magĩcokanĩria rĩu acoka ikarĩre ha nĩ ta mũhunjia okĩte kũhunjia na araire akĩnyua. Rĩu andũ arĩa maraire makĩnyua nao mamuona ikarĩire harĩa ona ena gĩthii marĩonaga mũndũ ũrĩa maraire nake magĩkĩnyua magĩkĩrumana. Rĩu ona speaker gĩtĩkiuo na ikarĩire andũ rĩu marĩtigaga kuona maũndũ marĩa arũgamĩrĩire harĩa makamuona kũrĩa ararĩkĩ kũrĩa ararĩira kana kũrĩa atinda. Igũrũ rĩa maya erĩ nĩ metĩkĩrĩtio nĩ watho kũhũranĩra gĩturwa o gĩothe gĩa kĩũteti bũrũri-inĩ na mũno makĩria gũtungata nginya mũthenya wa mũthia wa itĩna rĩa ũkuona nĩ magitĩrĩtwo nĩ gatiba kuma kũrĩ gĩcunjĩ kĩa 22 kĩa mawatho ma ithurano kĩrĩa kĩendekithĩtie maabitha angĩ a thirikari kwĩyeheria wĩra-inĩ wao mĩeri 6 mbere ya gĩthurano. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Gatho Mwaura reke rĩu tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua na aikari a itũra rĩa Kĩanũgũ malegwa nĩ magirĩkĩte kumana na itanya rĩa kũmahamũrithia kuma mĩgũnda-inĩ yao. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ gĩcigo gĩkĩ gĩkũrĩte kumana na ũthii wa na mbere ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere mwena ũcio. Mwandĩki witũ wa Mohoro kuma kaunti ya Nyandarua Bataru wa Mwangi na riboti ĩno makĩria. Itũra-inĩ rĩa Kĩanũgũ malewa kaunti ya Nyandarua nĩ itũra rĩrĩ na ũgarũrũku mũnene, aikari makĩhĩmbĩria ũrĩmi na ũrĩithi wa mahiũ mũgarũ na ũrĩa kwarĩ hau kabere rĩrĩa kuoĩkaine ta werũ ũtarĩ na umithio mũnene.
Ona kuri uguo aikaria mari na guoya kumana na gukorwo ni marathagathagio ni andu aria marerikana guthugunda itanya ria kumahamurithia thengia ya gukorwo maikarite migunda-ini ino makiria miaka 40. Tugutire mundu tonyete guku irigari. Mundu wothe tonyete marewa wa mbere ari shareholder haria kiambiriria kana akenderio mugunda wake ni ya shareholder. Kugwa andu ni igana andu ni eri. Muturi wa guku uria wagurire shares ciake kuma kuri kambuni originally kana muguri uria wenderio ni shareholder. Koguo gutire ati mundu tongiuga atiriri oimite na kou agoka kenyitira mugunda guku na njira iria tagiriire. Peter Kahothia ni umwe wa aikaria guku uria waigithirie kigina kiria thukumite kumana na uthaki wa muthako wa barathi wa polo kwa miaka mingi agicenjia mugunda wake wa makiria eka 15 uria watarie otaweru na kutua mugunda ungiuma irio. I kind of laughed, but it wasn't funny. I just said, "This is ridiculous," but this is where we are, and it's not right. I refuse to accept that these people are going to win because I think fundamentally. Rekere tuthie ginyagia kaunti-ini ya Murang'a. Muraredi wa Kameme TV na makanitha matatu ma ACK thiini wa gicigo kia obunge gia Kiharu kaunti-ini ya Murang'a ni mafujiro na indo cia makiria ma ciringi 400 ciayo. Wici ni utigite kiomoko kinene kuri ikari na hujia makanitha maya riu makiuria thirikari gwetekira kugacirithio giteri wao kuona mari na hahu. Wambui wa Mwangi na ripoti ino makiria kuma kaunti-ini ya Murang'a. Nitui kurehera ripoti ya muraredi wa Kameme TV kuma kaunti-ini ya Murang'a tukihariirio ni Wambui wa Mwangi ni wici uria ukoretwo ugitwarithio na mbere gicigo-ini kia bunge gia Kiharu thiini wa kaunti ino ya Murang'a umuthi ukirikana kuirwo kana ikina yaya ni magibunjire kanitha ithatu mwena ucio na magithara na indo cia makiria ma ciringi 400. Rekere tumukire ripoti yo kuma kuri mwandiki witu Wambui wa Mwangi. Na mwerekeri wako gwetwo Mukamia ikijira ripoti ni ukorwo igitukinyira ihinda ritari haraya. Muriki mwesha ndumiriri cia kumurereri wa Kameme TV irio githiete na mbere na gututumira kuri ogwo mwena wa Facebook ndumwe na ndumiriri nguhi mundu gwetwo Wanja kuma kuri ogwo kaunti-ini ya Naikuru aikiuga Nungari ripoti yo ya muiritu ucio korwo ikirikana ni aragikiuragana ni uhoro wa kieha muno makiria. Reke twikihio kio thuthuria ni gutwarithio na mbere niguo kumenyeke niki kiragithie na mbere na hari mundu agituma ripoti igimainie na garama ya muturire wikiambatira ikiuga thirikari ni tumurike ni amu wa Kenya ingi ni maragithie na mbere kuhatiririka na njira nene na mawira gutigikire. Gushokie kaunti-ini ya Murang'a twamukire ripoti ino igie kina yaria magibunjire kanitha ithatu thiini wa gicigo kia bunge gia Kiharu na magithara na indo cia makiria ma ciringi 400. Twamukire ripoti ino kuma kuri mwandiki witu wa Mohoro kuma Murang'a Wambui wa Mwangi. Muici uri hunyweri arindagira uri maguta amu uyu niguo uge ongegere kwa makanitha-ini maria maiyetwo kuona aici no andu maroneka ni marambite gwika uthuthuria wao. Kuringana na mutungatiri Janet wa Geci ni ate ekina ya marambite gutua kanitha wa Muringa hakuhe na mukurwe wa Nyagathanga kumarahata macini ciothe cia uini. Haria turamakire muno tuthiete kuhingura tugakora ati gutire kindu ona kimwe na tukiri na thina muingi muno thiini wa itura ritu ni tondu aici makina mawira maingi muno maraturutira wira ucio makaruta utuku na ni turamaka muno ithui ona Kristiano ona tukiheagwo guturahoya no turerora thirikari ati no twende itetuithie. Kanitha wa ACK giatha thiini wa parish ya Kiamuri na kuona kurairwo kuria mararigiriirie kanitha-ini wa vicarage wa Gaitheri na kugaganyura mirango na cuma mbere ya makuite macini citiganite guku. Ni marakuire speakers, marakua dispenser, marakua indo ingi nyingi cia macini almost worth 300,000 na tutire turahota kumenya wega kiria kirathie na mbere matinahutia sacrament tondu haria turaigite ni turahingite wega uguo noko ni marethire matinona ona mathi Muringa haria erari matinahutia sacrament. Na kurumirira uici uyu makanitha meri riu maratara hathara ya mbeca citanyihiire 400 guku magitigirwo murigo wa kwambiriria gwetha macini ingi. Tungihoya mahoerwo Ngai
na ngaigua ningĩ nakuo Mũringa nĩ maratindire kuo nĩ mararĩ kuo. Nĩ tuonete maũndũ tũtarĩ tuona nĩ tondũ tene-inĩ gũtingĩairwo kanitha ndengĩakuhĩrĩirio gwĩka ũru, kanitha yokagwo kũhoya. Rĩu monete wega moke nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha matũnyarire kuo. Kĩgoco no tũkũina, no tũkũgũrĩrwo indo icio ciothe, no tũkũhoya nginya na thirikari itũ ĩkorwo ĩnyitanĩire na community itũ yothe ya Mũringa na Gaitheri, tumenye horo wa aici a marauma kũ. To gũtirĩ mũndũ mũici umĩte kũraihu tondu maiyĩte o gũkũ. Mĩeri na mĩhĩtũku kanitha wa ACK Kĩrĩithiro nĩ wabunjirwo na indo itiganĩte cikĩiywo. Rĩu ahunjia na Christian no makimenereria ciĩko ici na njĩra nene. Thĩna tondũ rũciũ nĩ tuma na igongona rĩa mathiko tũgũthikaga mũkristiano witũ na tũkarĩkĩra nja tondũ aici rĩrĩa marokire nĩ maraintabira na kĩgongona na no nginya twambe tũtherie kanitha. Ũguo mũthenya wa kiumia nĩguo tũgakorwo na service ya gũtheria kĩgongona. Na kuona rĩu wĩkinaĩ ũtambĩte nginya nyũmba-inĩ cia ihoero, akristo makĩgwa maru-inĩ na kũmahoera narĩ magarũrũke gũkũ makĩhoya thirikari matacũkĩrie ikinya rĩa watho. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Ũhoro wa kĩeha gũgĩkĩona ekinaĩ kana ici magĩtambũrũkia mĩtugo ma kanitha-inĩ. Ũcio nĩ ũhoro ũgĩbatiĩ gwĩkũmithio na njĩra nene. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũgũtwĩtĩkĩria twambe twĩkĩrie oro rĩngĩ tũgĩcokereria tũkorwo twĩkĩrika thĩinĩ wa iharo citũ na gũtwĩkĩmenya ũrĩa maũndũ magĩtariĩ ndũkae kwenyenyia mũtambo.